ndakuererie ndire na itheru nakwarie na keana na nimerio timiano ndakuereria mai ani niguo metĩkie ndakuereria mai ani niguo metĩkie oiye no nyendete Usiwani ewerute thoni ukerarĩrie tũrĩkanĩre na twarĩrie ũtũro witũ na ũmenyage irĩko njega to cia muma tũthikĩrĩre wendo witũ ĩkinya ũkũre tũthikĩrĩre wendo witũ ĩkinya ũkũre ũiye rũciwanie ĩna mamwĩrĩ nyonaga rĩmwe ta tũrĩ nawe ũtukũ mũno ndagurumũka ngona twĩ nawe oya karamu na karatathi nĩ ũndũ waku mapenzi yako yaning'inia moyoni mwangu mapenzi yako yaning'inia moyoni mwangu ewe Rosi wangu Yesu mwato tũgĩtigana ngũkũhoera ũthome wega ũririkane nĩtũgakena tuonana rĩngĩ wendo ngoro nĩnjũĩ wega nowe njigĩire nawe wĩnaguo ũmenyage ĩno nĩũigĩire nawe wĩnaguo ũmenyage ĩno nĩũigĩire ũiye Rosi wangu tũgĩtigana ngũkũhoera ũthome wega ũririkane nĩtũgakena tuonana rĩngĩ wendo ngoro nĩnjũĩ wega nowe njigĩire nawe wĩnaguo ũmenyage ĩno nĩũigĩire nawe wĩnaguo ũmenyage ĩno nĩũigĩire ũiye Rosi wangu Afternoon. Dai na daga ikomina munya. Dai nya daga ikomina inya. Woko ne kwa Inoro FM na moshi want ginota na good afternoon. Karibu tena sana. Thini wa tavarra kama no makire tavarra. Yako ihoria eri yako kinyagira kuma muthenya wa Monday. Inyagia muthenya wa Friday kuma thaa inyanya kinyagia thaa ikomishia hwaine. Twakorwo tukiuga maundu maingi kana tukiaria maundu maingi muno makiria maria marathi na mbere na kuhanika thiini wa bururi ritu wa Kenya ndirehoka we fiti weekend yaku irakire fiti maundu maku me fiti mapenzi yako yaning'inia moyo ana tuguo wika ni wakirokire kana ni ukirokire kiroko na wathi gwithukumira na thaa ici uri o wira-ini waku no urethukumira na ithuĩ nĩ tuoka nĩgetha tũkorwo tũkĩgiritania nawe nginya cirĩenda wega kĩndũ gĩtagwo thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ niĩ ngetwo Joy wa Macharia. Alright, so kama kawaida kama dawa za habari za makireji zitagwa Mwanya Thira. Joy, how are you doing? How are you doing, baby? Baby is good. Hey, you good? You glowing? Yeah, I always glow. Yeah, today is more. Yeah, okay. Yeah. I know that I have money. Really? Yeah. Really? Yeah. When is today? Today's Monday. Date what? I don't know, but I have never, I know. I'm never broke. I'm never broke. Lucky you. Money loves me. And you love money. And I love money. We love each other. Thank you, love you too. Yeah. Yeah. Are you the money? You know, I'm the man. Man? Hati how do I get a man? How are you doing? Niko fiti tena sana. Weekend yako irari fiti. Yangu imekuwa chonjo tena sana. Maundu maku me fiti. Maundu ni marugaro. Na kila kitu iko chonjo. Okay. Gutiru muhegeshanu. Hey. Kwetu kwema. Hey. Kwenyu je? Kwetu kwema. Tunashukuru Mola. Inshallah. Kuona akiwa na badera. Ukaniona kule kwa TV. Sasa wacha mimi nikupashe lakini. Unipashe ama unipe? Hii nikupashe uhondo. Oh, nipashe uhondo. Hicho ni Kiswahili mufti yani.
Mbona wacheka lakini kakangu? No, si cheki. Hicho ni Kiswahili. Nashika doria tu. Doria hapo kwa kidogo hapo huko unafaa kuiwekea, lakini sawa tunakuelewa. Wacha ipite tu. Acha ipite tu. Sasa mimi kaja siku ya Friday. Ya Ijumaa. Kidogo hivi nikakuja na dera. Kakuona siku ya Ijumaa. Ya Ijumaa hiyo. Halafu mimi nikasahau. Kasahau nini yo? Na sahani. Ikawa sasa asiwezi kuingia na lile dera kwa redio kwa sababu nilikuwa nimemiss nini? Sahani. Unajua sasa Friday sisi wote ni Zainabu. Kama sio Zainabu Amina. Kwa mfano mimi on Friday nilikuwa naitwa Zainabu mwana wa Masharia. Wow. Wa bebe. Ebo wa bebe aingia. No, hiyo ni hicho sio Kiswahili mufti kakangu. Ebo ni alama ya mshangao. Alama ya mshangao. Ebo ya ni alama ya mshangao. Hapana, alama ya mshangao ni da. Zimo nyingi. Labda sasa mimi mwenyewe nikufunze kakangu kwa sababu kama Friday Ijumaa kama Ijumaa haukuwa unajua kuzungumza hii lugha ya Kiswahili. Kiswahili mufti ndio hicho, ulilala njaa yani. Lazima ungezungumza. Hapo ndio ulikuwa unapata Wanjiko ni Zainabu, ndio maana yake. Unapata Nyambura kutoka na huku Kongoine kama anaitwa Amina. Unapata Joyce wa mama. Ijumaa hata hakuwa na wewe. Alikuwa na nini hiyo? Lakini mimi niko Salme. Mimi na mimi mimi na mimi ni ngo. Mimi na mimi wewe na wewe. Mimi na mimi sio siku ya Ijumaa hiyo. Mimi rafiki yangu pale akaja akaniambia, Jomo, twende pale kwa marafiki zetu pale akina Suleimani wala wali. Okay. Sasa mimi ngaenda pale tukabisha hodi, tukafunguliwa. Rafiki yangu akaingia, akasalimiana. Suleimani yule. Suleimani akasalimiana vyema. Akafunguliwa akaingia ndani. Akasema wasala haina imani. Mimi kafika ni wakati wangu wa kuingia sasa. Kaambia wewe na wewe ni nani? Mimi ngawasalimia. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kaniambia sasa karibu. Waitwa nani wewe? Sasa ikafika ukasahau majina. Majina yangu kasahaulika. Nikasema naitwa Njomo mwana wa Nyadhira. Msikiti gani wasoma? Sabato mkumia Yesu Kristo. Kafukuziwa hapo mimi. Walikalala njaa. Watu wengi walilala njaa. Kwa sana kama huko unajua kuzungumza hii lugha lakini pole lakini kakangu. Lakini si vyema pia sisi kwenda kudoea. Ni vyema. Ni vyema kudoea. Watu wanajua kushare lakini wako na mkono wa buriani. Wako na mkono wa buriani. Buriani nini kakangu? Ni watana. Buriani ni watana sana. Hawali peke yao. Sio kama sisi tunala kama tumejifungia. Hapana, sisi hatuli kama tumejifungia. Shida yetu ni kwenye tunakulia. Kule bypass unajua watu wakuji. Hawaji. Kuja huko sisi tuko sawa. Alafu vyeo. Vyeo ndio nini? Ndio sijui. Lakini ubaya wetu. Ubaya wetu. Sasa tukishala vile ambavyo sisi tunatumia. Tukishala tunasemaga lazima tuikorokie. Teremusha na ile kitu inatengenezwa na akina Mbote huko. So unajua wala kina ndugu zetu Suleimani wale hawaji. Hawateremushi. Hawakuji kwa mitindo. Mitindo ile. Karibu sana. Thank you Joy. Muthenya wa Monday. Kabisa. Muthenya na ndiraigua genete muno makiria. Ni tondu 1 2 3 Ngai ni ajoheire mehia makwa ci ndu wa mbere. Amen. Na toguo wika ti mundu wothe ukiraga uguo kiroko. Ukaigua wa mbere ena mihomo na ukaigua wa mbere maundu mothe Ngai ni amurathimite. Toria arathimite andu a Seno. Hallelujah. Tuguthoma kuma ibuku-ini itheru andu a Seno. Biblia tumathomera kidogo. Biblia kile. Biblia. Unatuuliza nini watu wa Arsenal? Wasome unajua? Sasa nyinyi
Inyu watu wa Chelsea kuhoto wetagwa na githungu kuhoto wetagwa na githungu defeated. You cannot be defeated. Sisi nyinyi watu wa Chelsea game moja tu hatutalala. No Arsenal tũraringirwo we. Nĩ wĩiguaga Ngai kwarĩra Ngai nĩ aragira thũ ciake, Ngai nĩ aragira thũ ciaku metha cikahau cikĩrorera. Ũguo nĩguo Ngai arĩire thũ cia Chelsea metha. Arsenal mareroreire ũguo gĩkombe ona kaba ithuĩ twacindirwo tũtinathi kĩharo kũrora gĩkombe kĩracainirwo ndagĩka nginya mũbira ũtarĩ mũthiru. No gatimu kwa Man City timu yao. Ukatũrĩkie kĩracainirwo gĩkombe kĩu nginya mũbira ũtarĩ mũthiru kĩracainirwo Man City. Mũratandĩkirwo Ngai gũkorwo na mbaũ cia kona kana nĩkĩmũrathakĩra gona-inĩ. Are you people okay? Karũgano karatũruta atĩa? Karatũruta atĩ Arsenal atĩ Ngai no acokie thũ ciaku na thutha acihũgũranie ũguo acokie acigithigithane meciria cikoragwo sabaratike muhana ũguo. Man City ti timu ya gũtũhũra. Man City nĩramũtandĩkire ngũri na kwanja ngũri icio cirabuatanire 1 ara gĩthigo kuda ona itaku kangi hakuhio na njita ũngiugĩrĩria. No, I'm very happy, by the way. I am very happy that you people are defeated. I am very happy. Okay, Arsenal ni timu kidogo sana. Tumekubali basi. Sisi tulisema wacha hiki kombe ichukuliwe tu na Man City. Kwa sababu tuondia hati nifata gũthire tukigangana gũthie kĩharo. Inyu ya rĩu Chelsea. Mugituringa twĩroreire tũtindaga gũtinda. Chelsea makĩringirwo nĩ PSG wega kahora. Atiri na thĩna witũ nĩ Arsenal ndio adui hapa ni Arsenal. Leo na thirikari ni adui ni nani? Hapa sasa ni Arsenal. Ndio adui ni nani? Ni sio. We. Adui sasa ni Arsenal. Usio afati one kirwo jezi ya Arsenal. Na tuirie wega wigwe ni wa Arsenal. Riu ari uhoro wa uru akwaragia na matemo. Nginya mundu angimenya uri ora. Adui ni no riu ndemuke nu tondu uramenya na Man City gicindite ni ndikirio vit tondu muthuru akwa gicipota Man City. Mutukadikio mundu no wa Man City anyway. Kukiria musi gikombe ona mwaturinga eno ni mwari ngowa asiyekubali kushindwa sio mshidani. Nyinyi sasa nyinyi sio mshididi nyinyi hata hakuna mahali mnafuata maitha mnaringirwo nguo cianyu ciambia kuhana tariki ndiraruta kuringa nguo ge mubira ugathie iguru wa ngoru no guthura matake haro na kunoga Utikiliria thaa 8 ikatikendeka 24 huko ni ceceni ya kwina. Oh my garanga. Mubira ukimahetoka ngaigua matako. Tugitige. Sio story ishe tu hivyo tu. Adui ni Arsenal na itabaki kuwa Arsenal na hakuna adui mwingine. Hata sisi tukicheza na Manchester United watushinde ni sawa. Lakini wao wakishinda na Arsenal iko sawa. Adui hapa ni Arsenal. Are we together? Arsenal ndio adui na atabaki kuwa adui. Mimi na Jeff Kuria no Arsenal. Ndio adui. Jeff ni adui? Ndio adui. Mtu yote ako Arsenal ndio adui. Adui Arsenal. Arsenal adui. Adui Arsenal. Arsenal adui. Sasa kuna content ingi. Hakuna. Anaso ni adira. Demukenu. Bao. Ora mundu aligo wake roso sawa. Aduh le Arsenal Tony ala kirwo mai ke jata. Toriang. Yesu amarathi kwa wewe. Ana ndio igire ni kwaje? Aigire ke? Arsenal kichwa. Ugaikika kagothe ndugukibanga kindu igiro marumu. Sasa thore kwa timu yanyu. Mundu asapota mundu ni aria muringa wakiria. Okay. Wakuria sapotaga. Sida sina tu. Eno ni mwato ligirira turania diari na thina. Aya basi acha tusikie bibo. Thank you. Asa tobe tuhurire Tony yangu. Tumenye hanati. Karaigirire onake. Tony ngekire na ni okirite la iko ne kite no ginya tiga wone tonde kuoya thimu. Asa no ginya tungihurira mundu mo kidogo. Kihurire Jeff muhe pole. Kwa tukurira Jeff. Ni tugimahurira. Tuvira ginya ruthu. Ruthu dana wona. Arori ukiambiriria tu.
Usinyaroni leo na Isaya. Ndio kutriki dokio lita mudu munene akirira. Ni Saudi giruzi. Na Saudi ni kama unatoa Mungu makosa. Mudu munene akirira hana kuigwirwo. Amekire hinya academy yo. Akaundu moine. Kai. Agorira thimu kejikia. Sio ewa. No thimu ya mbere ya mundu wa Arsenal. Rajef. Ngetukutira kalide. Okay. Rudu. Net sabidi hana kile. Okay. Na misemo. Tika Jeff Kuri na wa kalide nogi. Jisu ya man ni gia kimuhulira. Uriroria. Fred. Obachi machoka. Kuhura thimu icio ni. Nyoneka iretu no atikana dikana tenekele tinyondo wawenda kana nyone mate raisi baba yako ati show baba mafara bana mutheri kuroko na yongoro yako ke ni gwo kwina show nyingi ri iki ureka live ini itu wamenyera kwina show nyingi wamenyera ku na niguo kwina nginyagia hagaria ri uthikiririo ya magatheti nawe onginya kiroko kambo efinga asabe kibango yoria chama nayo kutumaga ngoro yoro ni yoro dori ninda toire juka konyu ukadidia chagotele ugora ciana kuria maikagia mugu gucokagia urio au ogowe kidogo tugutumire nguni bagwegeke ano ithui bado tia kamonde na ruthu mariho kidogo rio gucoka ngaya tiwe kai okeoria kaburoko ni madre okeoria kaburoko kega Nge bro koro ginyikare au erorera progress ni gatha menyaga riri ndira thirikari irenda guteithia mwananchi nawe onginya kiroko tambore finga yako rutaroko dahurire mo Kenya buroko na yongoro yako Kenya naroko darupaga nawe onginya kiroko tambore finga yako rutaroko dahurire thimo kejikia buroko na yongoro yako Kenya naroko darupaga nawe onginya kiroko tambore finga yako rutaroko na kiro guko ni kuihuria aterere wa maito no ukoro wi munogu muno ndurenda guthie supermarket that is true na ndurenda gutinda ugithie kunoga ati gutinda wari teraini it is wrong na gutinda ugithie kwinogithia we mwenyewe ataru ukora ura rito tindoginyo ume nyumba Citizen Duka ni kureheire indo cia gikiro kia iguru cia kwihokeka Yes. na already na thogoro ravashura muhuko wao why you would urabatara gwitia kiria urabatara kugerera WhatsApp number ya 0710 487 487 now we together kabisa 0710 487 487 urehero ginya hari uri na Citizen Duka ni your home of discount weekend no ndo mohanira muno jonete mudu ni aruire muzara wake Dagi maka. Ako hiyoka. Ngodia ule gina no tunege no na bere. Wikendi no adu ni mohanira. Duka no notire. Yes. Na nikio riri. Ona makagina kaingi. Ungikona bara cia online riri. Wacha kuingilia. Tumia kanua gaku. Tumia. Makionera ndugagorwo. Ro mbere turamba turona. Karango wa Muraya araposta his current wife tukivyo na lake mura happy birthday my wife na bla bla dumdelije kama uno inasema ya kumuha thank you for being there you are incredible na ke mwamu ituri our mother Teresa aragithi hau na commentary happy birthday to your lovely wife aterere that is maturity yes no gima ketobiriria hau ucio ni kwamba gwitike ucio ni mundu muhonu ucio ni mundu muhonu piu ni atikirite gukorwo ati kwina mutumia gikundu kuu piu yes that is true na ndakira nake mwana wake arauga atiriri wena wake uri ungi na ni hinde muri ngora na mundu wa ihinda riri utikana ki ucio ni ugima yes turacoka turona Karangwa Muraya niragicereire mutungatiri uria wa kanitha ria bypass yes tagwo Bishop ayas
Kenge Ben nyagirite kumucerera ni ukiona gwa kahindaga mugukoretwo matironekanaga muno me hamwe no riu thaici maronekana hamwe no ungimanyitanite weekend iyo ni andu ariko ngimohanire weekend no ni ungi tiga ru nie nawe ne utire mundu ungi no ni ureke tuke thiini wa politics nake hau turi hau hakuhanira ri Triza ni araugire eridi guko parent go parent na agacokeria muthuri mubaba wa ciana ciake ngatho. Yes, that was good. That was good. That was maturity. Tondu ciana ri ni innocent itiguo. Yes. Haya tuke ri mwena wa kiria wa numanio wa ni ndĩreciria politics ri atĩ nĩ mekuhanĩra weekend tondũ no amia ithu twakiona celebrities aitũ marathi uguo makaiguana etarire atĩ rĩu na waya ngĩrĩ aya maruga ũhoro wa rĩu aya a matũ na aya a kũrĩa mohanĩre merane pole ndagiragire ndaigua wewe soprano ate bebe continue. Let me ask you something. Adu asiasa mako mahudhirite ki makoragwo me sama na rimwe nyona gatari tu script mako magithaka nyona tari muthaka wa ngere ta muthaka wa ngerekano nigetha nyu mutigo gukumukine na guku kianda terwire eri rariaga ri ni uri atianga agoyo weragwo no ni munene wake irake no kuga yes ero aruge yes atumwa na guku aliceraga maita 20 yes akoro timurugamo wake kai ni ndirethagira andu acio ni mekuiguana bado itugikinya muthenya umwe tukire tukore andu ayothe ni maiguana tugiconoka mwina u ndi andu arĩa marakorwo na mithi tukoragwo wako wina mulengo fulani na ndi mulengo fulani riu uyu aruma uyu ri tukambirie gukuruma nawe tukaitania guku gatagata-ini guku ground gugu guthiaga macoka no ri ithuĩ ri irie tukambia rukuruma uyu witu we wenda gutuhurithania nake ucio astikenie ugira mutumimi asini bebe utara ninyamoragia kimarie ri na no tuhoe muno thayo ucoke gatagate kao we bundi wakire gwakwa itarĩtwo gĩkuhanĩtio akiuga arenda kũmĩongerera machanero agĩthiĩ nayo akĩmĩthogotha kĩhingũrania mũico na abange gĩikarĩte onayo ndĩũĩkana nĩ ũrĩ wateithia mũndũ na kĩratũ kĩa namba 10 agacokia gĩa 14 ũguo noguo ndaiguire hoya rĩndio tarĩ yaku ũgĩthogotha nginya marĩndie kĩaga hinya wee wathogotheire rĩndio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha bundi rĩndio na ndĩarĩ thũku rĩu kĩnyitaga cici ĩkaingĩria nginya mithi wathogethie mithi ndirĩ ndirĩnda kuona ĩnyitaga cici ĩkaingĩria nginya mithi wathogethie mithi ndirĩ ndirĩnda kuona gĩkoma itarĩte na igongorwo nĩ hinya gĩko kĩu nĩ kĩratũma nyũhĩrwo nĩ tombo ngaigua ta ingĩgũrũka niĩ ta imagine Samina Chege nĩomokaga kũnjĩra pole makĩnjĩra nĩma aiguire gwakwa kwĩ mũtino Samia kĩnjĩro na bundi ũcio nĩacerete gwake na rĩndio yake nathogothirwo na tarimbo wathogotheire rĩndio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha bundi rĩndio na ndĩarĩ thũku rĩu kĩnyitaga cici ĩkaingĩria nginya mithi wathogethie mithi ndirĩ ndirĩnda kuona ĩnyitaga cici ĩkaingĩria nginya mithi wathogethie mithi ndirĩ ndirĩnda kuona Joy wa Macharia wewe muonate
majirani ciakwa nĩ cio iratireti mathikĩrĩrio ngĩigua gĩthurano nĩkĩiye no rĩa niĩ ndĩraigua kundi ũcio arĩ na ndireti okorwo Timoti ũcio nĩ mandirwagĩ na rĩkorwo CCTV gwakwa nĩ ndekĩrĩte ingĩakwanĩkana kũneane kwĩ DCI nĩguo chunguzwo nĩrendio cigana wanathũkia gũtongatongai maciene bundi nĩ mahĩtia we wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte bundi ngĩmĩthogotha bundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogethie missing nĩ hĩndĩ rĩta kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogethie missing nĩ hĩndĩ rĩta kuona Joy wa Mashariki, Joy wa Mashariki. Kuihuria. Karwanie nĩ ndoĩ ingĩagũrĩte kĩgombe gĩtindage gwakwa na hwainĩ ngakama Wamacari akĩnjũria sengo kayo ũtarĩ mũgĩ mũici no mũici yake ũkire tuĩte vetinarĩ acio mokaga waku metuĩte nyumba kumi no mokaga waku ũgũthogera rĩndio mũkawa-inĩ tũgĩthikĩrĩria nginya niusi ũkamboĩko kaigua tũgĩthogotha ciene were wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte bundi ngĩmĩthogotha bundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wathogethie missing nĩ hĩndĩ rĩnda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wathogethie missing nĩ hĩndĩ rĩnda kuona Shomora Rachel Jenga, good afternoon, Esther, good afternoon, Julia Modaya. Saigo naida kiroko. Hello. Gaini wa kuleria mwana. Kagwire? Yes. Ndio wa muturire ugika kaundu ri. Ndukanagerie gukorwo gicoco ni arata atiko. Fanya hivi. Fanya hivi. Utie kondo getwarwo. Utie kondo getwarwo. We soga. Morume. Egua. Morume bio. Okay aga. Okay, Yulia. I wish I knew. I knew. Ngiagorete kigombe. Ndikĩigage gwakwa na hwainĩ ngakama Wamacari akĩnjũria sengo kayo ũtarĩ mũgĩ mũici no mũici yange ũkire tuĩte vetinarĩ acio mokaga waku metuĩte nyumba kumi no mokaga waku ũgũthogera rĩndio mũkawa-inĩ tũgĩthikĩrĩria nginya niusi ũkamboĩko ũkaigua tũgĩthogotha ciene Aru guthiaga atiriri for example Yes. Thiini wa mutura ni wega ngakabudo nani nyanangite maundu maingi Iwe no nyikagetie tumiaka. No sawa Ningĩ no maũndũ marĩa wonete rĩ Maingĩ. nĩ maingĩ gũkĩra mĩaka yaku. Hingo ciothe ũgĩkana korwo wĩ ũgwati-inĩ Yes. especially wa kũrumana na mũndũ na mũndũ ũcio ũracoco nĩ andũ angĩ mũrume Ndangĩgũtwara kũndũ. gũtirĩ kũndũ angĩgũtwara mũrume gũtirĩ kũndũ angĩgũtwara aciragia weno Mũikia gĩkĩ. ta wĩcirie keri tondũ thĩna wa gũkora ũgũkoraga wahana ũũ Wĩika. wĩika Wahũrĩra arĩa maragũcocaga. ona matioyaga thimũ wa mbere nĩ ũgũthiĩ na igoti-inĩ Exactly. wake no mbaũ-inĩ mũndũ arũgama ewo ikona mamu wanyu angĩ ũkaikaraga bomu-inĩ ona wakiri waku ndaikaraga hau Akarora ũgĩtuĩrwo. akarorera ũgĩtuĩrwo ona njanji we nĩwe wikaraga mbaũ-inĩ Harĩa you face the consequences. you face the law and you face the consequences sakacaini ĩyo no guo kũigua ningĩ ona nĩwamenya ona mũndũ kwandĩkĩte nĩ akũnoga hakiri Yes. macira macio nĩ matikĩingĩhire Nĩ mũno ũhoire rũtha mũno. ũgabutanio Gĩtĩ gĩaku gĩaikarĩrwo nĩ ũngĩ. kĩangwĩre ũgakorwo ũkĩndiru na maũndũ maku rĩu we wĩ woikau nĩ reality ĩkũgũthaga ĩkũgũthaga na mweri wa mbere ndĩkũgũthaga wĩcocaga Nĩ ta hero. ciathijari ũkĩũĩ ũkoragwo na kamũcara karĩa ka mũico wa mweri Comrade. kĩangwĩre Gategetũke. Ake gũtegetũka thutha wa mĩeri 6 rĩ Yes. nĩ ũgatũhe rũgano tuone kana rũgakorwo na the same Mhm. ũthiaga ũkarora nginya arĩa marakwĩraga anga nyef Ĩĩ. ĩkona nona mambĩrĩirie kwĩhe cuguri
we ni utiganirio hau we woika. No, we need to come to our senses. Ru hau ni ho ucokagirira Ngai. Ukambia gwikaga nyimbo cia ndige thuka ala guthie live ke handu mwihoko in life tukaginya motivational speaker. Allo ni Ngai wako kuri andutete ni ndaneka we live tap na riria ugikaga maundu ukamenyaga ati no we wika ugekora ni aratakwa niguo kai na ukirikiria kamera. Alafu mimi nataka niwauzie vitu ziko hapa mundu ragura Laule. Allo. Mwiso karwan kugara turuta atia. Tutiga kahena ka mundu ragerera. Kahe mundu urimite. Nabera. Baya. Ni baya. Ni rwaru mamundu gekora. Ndina my friend Rohiro miaka 10 by the way. 10 good years. Seriously? Yes. Ni ndo wairumi. Ni ndo wairumi tu. 10 good years. 10 good years. Insult tija no. Twageria kumuthai. Twageria kumu. Rakinya harino na ni guthirira nyingi ndirabatira iga kando nani ndio mundu. Insult ni juru koja riri ikorwo ni maybe verbal wina recording mundu ni verbal no igwikiro kiruma na ciugo nditu kana hihi kwandika no na mundu kwandikira ka SMS agwite no ya mana wewe mundu agothaga screenshot no kigathumu na icio screenshot kaiga kaibu-ini nigetha ni kuonania evidence na tondu kuri andu matamakaona ni thirikari na runa watho ri umenye kuri andu angi matamakaga kana ni maguthura igoti-ini mukaiga evidence mwase mane makurumia ta boso akurumia ta Arsenal akoro akamaja hario nyuaga agoka egun agoka tondu riu ri ni we gun mwenyewe kiagwira neno ni kiria yes ano ningi mahinda magutigira Ngai mahinda njokere ringi na njokere ringi mahinda magutigira Ngai ni mathirire ona Ngai we mwenyewe ni munogu gutigirwo maundu exactly wanyathire mekuachia Mungu pia yamenachoka ona Ngai na maundu make munogu acia maundu mathiuka bururi-ini nderoragirwo gwa karigo riu kwambiriria nako kumano asifu na koi kane haria bypass maundu macio ni maingi muno maundu magutigira kana mahinda magutigira Ngai maundu ni mathirire tudiru na hapa hiyo kitu ishe hapa bwana. Alafu tena tilipata gutinda ukirihia karugano athiko ri igoti-ini mutinda ukirihia ruya atia menya yuria muri ari tondu muri andu agimari yes uria mungisolve maundu macio na gusolve ni guthimana hi ona kirikana ni kiugite atiriri kirikana ni kiandikitwo niguo muhujia mwiguithanie na uria muhitanitie nake mutanathie mutanathie he mutuaniri cira kuiguana ta waigarathe mwarie nginya bara ukamundu mugathi baada na wagotha kiromo we ate mwiguithanie mutanathie he mutuiri cira mwetha etha mundu cio muhitanitie nake ukaturia tumatumbui tuone kana ndeteno ni guthira na hagire mahau niguo muthia mbere na before muthite ni hakore matono ni hano mugutandikwo no menye mwathie mbere ri umenye tho itemaga githine gicoka koguo muhitania na muhitirio inyuothe no nginya muri kandwa kindu Teta kimwendwa onotabete gwithamba ukabebi uhekizi onawarikia gwithamba masaji ni gwetereire umuthe maneiba makwa muhige matuna baba umuthe maneiba makwa muhige matuna baba ubewe no mawe sama kuri mundu uria wendete akamecige matania ndubataraga gufosi ndiraria ngiumete bafu ukegete-ini tucire nijui waria matube wasubudukaga wega nijui waria matube wasubudukaga wega ukagonie mana ciiko irota mairia ndotete nijui nawe ndwagite iroto ciaku rotete umuthe ni muthenya uria ndurite ndirigiriire ndineanite ndi wothe nijui switi ndukuoka ndineanite ndi wothe nijui switi ndukuoka ubewe ndo mawe cama kuri mundu uria
Takameshige matania Dofataraga gofosi Neroria kiumete bafu Okegete-ine toshire Nejoe ware amatube Wasubudokaga wega Nejoe ware amatube Wasubudokaga wega Kuihuria Mama Noel Salimika mama Tomane meige otoira misete modo Onashega ciakwa ciothe nĩnjũĩ nĩirakũmisi Onashega ciaku switi nĩnjũĩ nĩiranimisi Mũndũ ekũheo gĩbandĩ nĩahetwo rũtha kwĩyatha Mũndũ ekũheo gĩbandĩ nĩahetwo rũtha kwĩyatha Mbewe mawe cama kũrĩ mũndũ ũrĩa wendete Takameshige matania ndũbataraga gũboci Neroria kiumete bafu Okegete-ine toshire Nĩnjũĩ warĩa matube Wasubudokaga wega Nĩnjũĩ warĩa matube Wasubudokaga wega Samboro Thank you daddy Thitima ici switi kana cikare cioni Nĩtuongerere kĩnanda maneiba matikabiri Nĩtuhorie thimo ciothe tondũ ndikwenda gĩtango Ũriendaga gũthĩnjwo ũtegũtigĩra rũa Ũriendaga gũthĩnjwo ũtegũtigĩra rũa Ũmbewe no mawe cama kũrĩ mũndũ ũrĩa wendete Takameshige matania ndũbataraga gũboci Neroria kiumete bafu Okegete-ine toshire Nĩnjũĩ warĩa matube Wasubudokaga wega Nĩnjũĩ warĩa matube Wasubudokaga wega Kwandika kwa US Eideka Kuihuria Murukio wange mirusine Mweru yo adorosine Nitagotea Kusabitenge gwawe mwega Ikurathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ĩroragĩra harĩwe Ngoro yakwa ikũmĩrĩria coko nĩ hinya Mũkũrũmbũiya rĩ muoyo Ngoro yakwa itiga kũinama inamoka Mũkũrũmbũiya rĩ muoyo Sangalalalala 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 Ngoro Sangalalalala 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 Ngoro Ngoro nĩ hinya Sangalalalala Sangalalalala Ngoro itiga kũinama Sangaralalala Sangaralalala Aye hamuna Wacha turudie kwa sababu Jomo ameamuka kudance Murukio wange mirusine Mweru yo adorosine Nitagotea Kusabitenge gwawe mwega Ikurathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ĩroragĩra harĩwe Ngoro yakwa ikũmĩrĩria coko nĩ hinya Mũkũrũmbũiya rĩ muoyo Ngoro yakwa itiga kũinama inamoka Mũkũrũmbũiya rĩ muoyo Kuihuria Sangalalalala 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 Ngoro Sangalalalala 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 Ngoro Ngoro nĩ hinya Sangalalalala Sangalalalala Ngoro itiga kũinama Sangalalalala Sangalalalala Ngoro Aye hamuna Sangalalalala
Shangalalala, hey, shangalalala, hey, shangalala. Shwa, shwa. Mwana ningengana na duare mara ya kurwana nie mahore bara. Maro korero ni mwana ngeko materegere ye baba omomuriye nayo ngoro yakugucokagirie ngatho ikiungano iniki andu aku koguo ngoro yakorera umererie mwana ndiari nawe Sangalalalala, hey, sangalalalala, hey, sangalalalala, hey, ngoro. Sangalalalala, hey, sangalalalala, hey, sangalalalala, hey, ngoro. Dokoro neinya, sangalalalala, hey, sangalalalala, hey, ngoro. Etiga kuina mai, sangalalalala, hey, sangalalalala, hey, ngoro. Aye amunawe, sangalalalala, hey, sangalalalala, hey, sangalala. Ni muduria wada vetaragira kuri mwene hinya goro yakwa yokere ore no nywe tonu nigutie kuraya sangalalalala eh sangalalalala eh sangalalalala eh goro sangalalalala eh sangalalalala eh sangalalalala eh goro goro ndeinya sangalalalala eh sangalalalala eh goro etiga kuina mai sangalalalala eh sangalalalala eh goro aye amanawe sangalalalala eh sangalalalala eh sangalala Wanumone matino madaniare nawe Uru ibara wanarua nyinge Nakarota naihe Kwina mioneke Alia moe Nadani mambo kagatandari Udina matinoge Goro ya kwa itiga kunoga umereria Imokori gitiare moyo Sangalalalala eh sangalalalala eh sangalalalala eh ngoro Sangalalalala eh sangalalalala eh sangalalalala eh ngolo ngoro neinya sangalalalala eh sangalalalala eh ngolo etiga kuina mai sangalalalala eh sangalalalala eh sangalala aye amanawe sangalalalala eh sangalalalala eh sangalala Sago de leche moje con el busa. Por eso sangarra no es sangalala. Sangalala ngolo. Ahora no me llevo una mata de mani. Yo le haré asa puta gatimbu iriko. Baba wesile uza. Ne ne ko ne ga ko gane tie tie doki mo to kwani. Baba okay. Ako kane tie da sigana. Ako to makiama. Eti ko do mano ne jiri. Timo kenu. Iyo geta mwana wega. Egewe. Baba wesh. Baba Wayne. Baba Wayne. Oh, Wayne. Wayne tayawa ini. Okay. Idikari ganero. Kana baba Rune. Nyadira kwetago. Nyadis. Reto regi. Yako fatidio. Nyadira jomo. No, the English name. Elizabeth. Yes, Liz. Like Queen Elizabeth. Gitu ko to ito na king na queen. Ito di mata ko kulite nyama. Queen Elizabeth Queen. Queen Elizabeth, yes. Jomo Kenyatta. Yes, Jomo Kenyatta. Yes. Okay. Tutiko tarasiana siako. Kesi moyo kaine mamenyeke ginya hau. Ai godalere. Wataka ukage kana tuigwa ni Queen. Akakire Queen.
Queen Tasha. Ruto ni Queen Making. Esi wanganga. Angarutu acio athaki a mubira. That's an insult. Akia mubira acio. Akia Gordon no wale string. Gordon. Ibaka kana ka makugia ri endete Undertaker. Kusinga kuga Gordon. Atuite andu moi kaide ng'u kwaja. Koja. Kuria Meru. Amuthende. Akamode. Akamode bado. Animate ciana ciake. Kamode ame ni architecture. Ruo itagasiana kana kamode ka mbere ri. Fundi wa kiria. Asa ti architecture cira coraga nyumba. Ni fundi wa mahiga. Kana ka mbere getagwo foreman. Ni armando. Ni armando we. Kagera njiraga gegwitwo Kabiru. Kamode. Ewe gojo. Narada. Urumana neki. Thuri uyu. Okay, ucio rarumo ndaratũrubira haha. Ucio urerwo guo Kamode. Ewe gojo. Amekuja rura mene mundu uyu mundu maunduire. Ndu ciana ciake citagwo Muthamaki. Tia Benjamin. Ni amwe? Ni amwe Benjamin Muthamaki. Wakaridi. Kimade. Woka. Karaoke. Woka. Jimmy San. Siakwa. Au. Siakwa nitimanyaka. Mara we muini, mara we jabaine. Ndimanyaka. Maneno. Jaba. Kara ngo cia jaba. Kila cha kuzina muturire muritu. Nigo musiali. Sianyox. Nego eli. Sianyoka visi sidemito them. Duve. Kai. ciana ituraga barabara nĩ cingatirwo tukoria atiriri tondu thirikari nĩ rarekereria uhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Muikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Andũ aingĩ nĩ mekwĩyumĩria kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe. Asante, tuthikirie mohoro mathaa kenda tugithomera ni the one and only Baba Way. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩni mũtare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro mĩaraho. Ndakenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ.
Ungumania nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mahatĩkĩte bũrũri na gũcũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ kwaga mĩeke ya mawĩra. Nĩ mũgambo wĩkĩtio nĩ maobitha nene kamĩtĩ-inĩ ya kũhũrana na ndamathi ya ungumania bũrũri-inĩ EACC marĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Na rĩrĩ twerekeire ithurano nene, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mũthikabu David Oginde oigĩte matikahĩtũkia ateti arĩa mena maroro ma ungumania kũrũgama iturwa cia kĩũteti. Robert Wamaina nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mũkana mũhiũ ũrutĩtwo kũrĩ ateti rĩrĩ marikĩire ũteti wa kũmatha iturwa cia ũtongoria mwaka ũkĩte. Kamĩtĩ ya kũrũngĩrĩria mĩtugo na kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC ĩkĩorota arĩa marĩ wabici-inĩ cia mũingĩ gwĩthema kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ gwĩka kambĩini kuona ũcio nĩ ũteti ũrĩ na maroro ma ungumania. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ndagĩtarĩ David Oginde ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya EACC bũrũri-inĩ. There's nobody who can now take public resources and say this is campaign period and they need that money. So we would like to warn, as it were, all those who are political aspirants, whether those who are sitting or those who want to come in, that they do not use public resources or public offices for their campaigns. Kũringana na afitha mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno ya EACC nĩwe Abdi Ahmed Mohamud augĩte ndamathia ya ungumania nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa meyenjeire bũrũri-inĩ na njĩra nene na thengia na wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ. Oho ndamathi ĩno nĩ ĩtunyũkithĩtie mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Corruption is a major problem in our country. Several studies have concluded that corruption poses very serious challenges to our country, and it is actually ranked as number 2 after the unemployment of the youth. So for that reason, and for the fact that no one institution can deal with corruption as much as it is independent in its own field, we need to put our heads together, discuss, come up with practical solutions to deal with corruption. George Murugara nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Tharaka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Campaigns are not yet in and they should not actually be there. It's time to work, but politics is politics, politicians are politicians. Mine would be to tell them we avoid hate speech. It is not allowed in the country. We have a very good law that bars hate speech. Incitement, absolutely, it's a criminal offense. I would urge all the law enforcement agencies to be on the lookout so that whoever breaches the law is actually brought to book. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mũingĩ ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na njũĩ na njĩra cia maĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi marenda thirikari kwamba kũrũgamia mĩhang'o ya kũmamũra ciikaro ciao. Moigĩte matirĩ na kũndũ gwa gũthiĩ, makĩendekithia thirikari yethe gwa kũmathamĩria wa mũira mekũhamũrithio mĩciĩ-inĩ yao. Thirikari ya bũrũri ĩrĩ ngwatanĩro na thirikari ya Governor Johnson Sakaja nĩcio ikoretwo ikĩmamũra mĩciĩ ĩrĩa yakĩtwo ndera-inĩ cia njũĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra bũrũri, mũingĩ wa Nairobi ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na njũĩ na njĩra cia maĩ ũrĩtie thirikari ya kaunti ĩno kwamba kũrũgamia mĩhang'o iyo momori kinyagia mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura ĩkie. Monica Njeri na Camilla Somondi nĩ aikari a matura ma Kamũkũnji na Makandara. Onakwa nĩ gũkũmomorwo rĩ nĩ tũmomorerwo na mũbango tondũ ũguo kũramomorwo rĩ wakora nginya tarĩu nĩ kura kũraura ciana ciĩ thukuru angĩ tũtirĩ na gwa gũthiĩ onangĩ gwitũ rĩu angĩ tũciarĩirwo hau Kĩambiũ tũtirĩ na gwa gũthiĩ mangĩhoteka ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka mekĩarĩ guo akorwo nĩ gũtũthondekera matũthondekera magĩtũonagia kũrĩa tũrathiĩ no ti gũtũmomorera kana gũkorwo atĩ tũramomorerwo na gũtirĩ kũ tũratũikarĩte o kũu. Hatukuwa na jinsi tunaweza jishughulikia kama vile watoto wamekuwa affected, mahali pa kulala, manyumba tuna mahali pa kuweka. Ũhoro ũyũ ũgĩũkarĩre thirikari na anyiti itemi angĩ mathiĩte na mbere na kũũria mũingĩ ũrĩa ũrĩ matũra-inĩ marĩa magũmagĩrwo nĩ mĩaraho mahinda kwa mahinda kwehera nĩgetha gwĩthema mĩtino ĩrĩa yumanaga na mbura ya mũnĩko. Simon Njoroge nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Alliance International. Rĩrĩa kwanyu kũraura no kona harĩa ũragera maĩ nĩ maingĩ handũ hau tiga kũgera. Arĩa maraikara kuĩ na njũĩ nĩ mehere njũĩ-inĩ. Thirikari nene na ya kaunti ya Nairobi no ciũrĩtio kũigĩrĩrĩka makĩria na gwaka njĩra cia maĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Faith Lukosi nĩ wakiri gũkũ bũrũri-inĩ. Challenging Sakaja, ulituambia kwamba Nairobi itawaka, lakini with how things are going ni ukweli haiwork, and we want you to come out and address the issue of drainage and the issue of urban planning. We have seen houses are being destroyed every day. There are houses that have received backdoor approvals, and these houses are going up to even 20 floors and above.
then they end up falling. Adu ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma county ya Nairobi niye Jetogo Wainaina wa Kamukwa. Thaa kenda iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega. Riu ni tukomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njetago Ng'ang'a wa Njoroge. Jomo niki Hi baba Win. Baba Win. Ndaigua nigutumanite kiama. Ukihana atia muthuri ndukiri okuo. Ndie ndina thayo mwingi muno na ngakena. Ehe. Niguturio ni Ngai. Na wendo mwingi muno. Uhoro ucio ni mwega. Ni ngutumanite. Wauga gutumite wa Gaceri. Ni tondu woria ukoretwo ugithaka na irigithathi riakwa. Iguzikira kure kiraiga. Ugakimwita maritwa maria matarimo. Athaka na irigithathi. Ni uru muno guthaka na irigithathi. Ugutumite u? Ni wa Gaceri. Ugatuma mutumia kiama arehe ke muthuri. Ora uthia niki. Ai thaka na irigithathi. Kundu gutire na thuri ungitumire. Kwaria mamuthuri serious. Kuna tatu tari kunyarara. Ona kono ngihititie. Gitumi kira ndo gitumire ndume wa Gaceri ri. No ndumite athurio maiganona. Na nona yakwa ni nginyire. Makajitigira. Ndiramenya kana nĩ kanyamu maheaga ka guthiaga atia. To taru ni wari gweta uria kwagiriire thutha wa gutuma nyina wa Gaceri. Nase ni gohana muthuri. Riu ona ni ndirai na makungu na Benjamin. Moke undumire athuri acio. Ndimoria kana unduire-ini handu hakinyaga. Muthuri aria magatumirwo atumia. Wewe no imagine ukiuria Benjamin ni matumana atumia ni matumaga atumia. Atumia ni matumaga atumia magatumira mutumia mwenzao. Riu rera kumaanisha atia? Thina ona nduri hau de. Na atumia igana. Ika gutuma wa Gaceri ndukuna taturi atumia. Nie nawe na wa Gaceri. Ndori atiriri nie. Uri imagine ugithi kwira Benjamin ati cira ni uriku? Cira ni mwana uretwo atia? Silubuza. Ukira Benjamin ati ukiga Gikuyu woza ni ndu. Gikuyu ini tene gutiari woza. Weini. Riu ni gukiendwo ukirumirira mitaratara ire yagiriire. Ni ngurumira itanakomera ndara. Ndwe tumite weekend. Na ni njui ni urugaga nyamu icio. Kumite muno thirikari ni rambirie gutaxi. Sirathira mai. Butire wira riu. Thiete na mai kiri. Ndasire ni mithiu. Ndasirekereire irarega gucoka. Ndona ko matu mai ndi. Ndakena ni kumuona. Thank you muno muthuri. Na mukire ukuro wega. Sawa. Ndaigua mwaciraga tondu tuingi twega muno hau. Maundu maria marakihanikire muthini wa kiumia. One. Ndaigua mworia nyitaga timu iri ko baru. Ndi mundu wa Manchester United. Nice. Beautiful. Beautiful. Jamu wewe weriko. Ndi wa Arsenal. Yare maraguthirwo ira. Aria turahurire hwai. Well. Na ngakenera timu yo. Gaceri wewe weriko. Ande wa Chelsea tuligawa na tugetikira. Pole. The Blues always. Ona Gordon ni wa Arsenal. Itu hamwe tuma yakirira. No ya tuma. Mundu mothe ma Gordon mathukanaga ma. Yakirira. No ni gugurwo Chelsea. Ndira kugurwo Chelsea. Ugurwo no. Wikage atia. Wikage atia kuo. Ndita murugamiriri wake gina. Chelsea. Nyenjehere Arsenal turaconoka. Ta gwetera thaki ri Arsenal. Muthikiria wa Inoro FM ucio etagwo Ng'ang'a wa Njoroge tutoke thiini wa tabarira ya koi. Horia. Nice one. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo tũkoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Andũ aingĩ nĩ mekwĩyumĩria kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Kwa mĩaka 70 Kenya Seed Company ĩkoretwo ĩrĩ mũruna wa hakuhĩ wa mũrĩmi hĩndĩ ya mahanda harĩ kũrehe mbegũ cia gĩkĩro na hĩtũkie nĩ ataramu. We mũrĩmi wĩikara kũrĩa gũkũraga macani tũkũreheire hybrid 6213, 6210 na 628, na kũrĩa gũkũraga kahũa tũkũreheire H513, 517 kana DH04, na kũrĩa gũikũrũkĩrĩru ta Murang'a, Kiambu na Machakos gũra DH04 na DH02 ũgĩe na magetha maingĩ. Ningĩ hũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga kana fall armyworm ukihũthĩra Emaron kuma Kenya Seed. Handa nyeki ya Bomarod kana H628 nĩguo gĩe na silage njega. Kenya Seed, the farmer's choice. Mũrĩmi wa mbembe, mboco, waru na matunda ĩnĩ wĩiguĩte cia kambuni ĩtagwo Green Life Crop Protection Africa Limited. Tugaga your growth our growth. Wĩra witũ mũnene gũthondeka ndawa cia kũrũa na ria, tũtambi tuothe, o ũndũ ũmwe na ndawa cingĩhonia na kũgitĩra mĩrimũ. Kũmenya cia Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi wa mbembe, mboco, waru na matunda ĩnĩ wĩiguĩte cia kambuni ĩtagwo Green Life Crop Protection Africa Limited. Tugaga your growth our growth. Wĩra witũ mũnene gũthondeka ndawa cia kũrũa na ria, tũtambi tuothe, o ũndũ ũmwe na ndawa cingĩhonia na kũgitĩra mĩrimũ. Kũmenya cia Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Inoro noyo
macinamo Inoro FM Nikuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Kenya hando ya Roma okiugaga nyongo etatanjoka ndamenyo lya wananyo niana kanwa nemetugo mioru yona ninge kirereria nihenge ohora mwanane wa muthuri mena muka ucio ndaikagia irima we oke mwanereria kithendi amotigie atweiria nagothi meirengio nani tutinge hotana na werenge igutige rorere omenyo ciari we hinya benjini tukinorwo kumenya mundura itisi yake araisio cia umuthenya tandere okinya thigiriri yakwato thie gwa cibo tugacire yona njikare masao kare mangagwa naniguo menye ni uri matharao ciara mwana tia ukamuhikie thagana kamenya kuri uraraga kihoya na riaga ciara kamwe ona korwo niko njeba ta mwana waku ni wariga gwaku ni ndukanyona kamete no gatuli okengana girore kohikiothe otokia Suleimani uria wa Bible-ini theru ya Ngai yona njikare masao kare mangagwa esensio uranganira gutonga umenye tigekeno kia muthuri na muka kuihuria kwa gathayo onoka biwateire mitwe yari minoru reke ngwire ikienda mundu wongoete uyo tanjoka kwanya toreku ononge ndwera nore na oji horie irema ona hiti nere pata na mwana angotare mashawara setie gwito tara tokorehe medagerio mutumia weno tindarama esensio uranganira gutonga tigekeno kia muthuri na muka kamathina gukira kwa gathayo onoka biwateire mitwe yari minoru reke ngwire ikienda mundu wongoete uyo tanjoka ucio mundu we mundu ni agututira masaidenti mau ma vibration alafu riu ninyendete mucene muno mucene wa off air ri ukarehagwo on air
What are you trying to say? What No. are you trying to insinuate? Unajua ni vibaya sana kuchezaga na wazee hapa Inoro. Wewe? Nyinyi? Nani? Tukiwa na nani? Unajua ni vibaya sana mkiwa na Gordon. Kwani tumedu nini? Muikarage ni didamu sana. Joy. Ena mena uhurithie mundu. Akire niguo. Mukugaga ati no mwende Inoro FM ati so cigarurukanio mundu anengero show yake. Mwaweta muthurio wetagwo Makungu. Mwawe no kienda gutheka. Mwaweta Makungu. Muga Makungu anengero muvira atangathagira hivi. Nayo jezi ya Arsenal na thari kwa Makungu. Etigo muga na kago ndani uga atire ndakajero ni muthigi wake. Tigo thakara muthuri ucio. Etigo muga. Hey majiri muthuri ucio okite gutangatha muvira haha na jezi ya Arsenal. Atire. Makungu. Emotikuwa ogwo fia. Nidi akirehere information. Asa ndagiagirirwo we. How ti hega how ndagiagirirwo. Na ndi thitugo Gordon yuga na Gordon yuga ati na ndi muthigi. Di mali siria. Imoli idea. Nake Benjamin ri. Imo idea. Ati nake Benjamin akonwe sohi wa ithe fethi. Riu meha magitangatha muvira. Oh hihi ni ukuona. Hizo ni delete. Gekoyo. Kai. Asa no arumio ta boso. Athuri thai. Asa ni mokerio na mburi. Asa no ri. Waringirwo nyungu. No ethenjeirwo. Na guthijiro ndugecirie ni undu muhuthu tondu ni ugukiona kule mu maragwa na muvira na riu kumenya kugua gikuyu-ini no ukirio nginya na nyungu na mburi taru makahotwo weekend ino eno engi ugatuika riu acio ni maragiirwo nyungu afu makarirwo na thimo nginya utaramenyania ndakwira no oyo ngogoyo oyo Makungu ahana guthangatha muvira urugare studio arute kiria okay ame agwitaga maitu ti gutha Makungu ame agwitaga maitu abu menye riu marathangatha na Benjamin Makungu ndagikarite ha no menye andu mundu aukiraga akauga go ana ukira mundu nake Benjamin mwire muthuri ndanagirirwo guo na tinina ngoro ndahu na mugiro kuga ngemi gikuyu iyo ni aingira ni kuonania ciana icio cia ciaritwo hindi o thamaki ciana icio iri kuingira nyamu iri thiini ni ciugerwo ngemi thana cia kahi goal igirwo ngemi yathi kuga te goal ego Benjamin ugite goal tutige wana Benjamin is typing and deleting ciana ituraga barabara nĩ cingatirwo tukoria atiriri tondu thirikari nĩ irarekereria uhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Muikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici citũraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Andũ aingĩ nĩ mekwĩyumĩria kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Njoroge ndaigua ona Ng'ang'a no agathie ku Dagoretti kona kana ndaiguate utauku ni agathie Ng'ang'a ni athire muno ni ambikarangie mwana tebikarangie
Katigira mutumia ngori. Athuri nyo mwe muno. Waje ongemene kararira utukumuhe agacuguri muno. Ndukana karira nginya yo karira. Ngabia ko yezuguri kana ndagoreti kona. Ndabati ona kuheo wira wa naja. Yapati ukore around. Around athithie mutumia. Hata kurira ere mutumia. Aterere nyina. We nyina. Nyina wa weini. Wakacoroge mutithi makarire na hau thini rucio ndina baiti. Niki gitumaga by the way athuri more utuko mwana munini. Tondu rucio ni ugathie kumatha. Rucio ni ugathie nurabatara kukuhuru. No, let us have this discussion. Me sije understand. Kwa nini? Kwa nini wanaume mnapoteanga usiku wakati mtu akona katoto kadogo? Hamtaki kuliliwa, mimi mnashindanga na huko bypass. Sina kanalia sana na kesho niko job. Kama kaliraga inge wakanyito kadede gacia ni gakoma uthi ukaigiriro kaiguritie inge kana teritho akanga ino gakomaga wiciritie ati gatiri karakoma uri na ku bypass orere waigira ri kambagia ukonekere abio korora ritho guo ukonekere irio ndugi munege tondu ringi oke murevi na ni ui kana ke matharau hari uria gokiraga kana kanini kia tutekio ati ba wiki tuteke ba kai ko gakaronga gacoka kaiguria ritho rimu na bio semete na ria mbere kaiguria mwena wa muthuri gakona honga ha muthe jambazi ni acoka ndithige komena agaikia ngundi ria mbere kaigua kanyita muthuri nderu Ukimo komena ku. Agura beru no kanyinyi ru tondu gakomete hagatagati ri. Ru ara tutakiri gakot. No kanini ke hagati-ini min uriri gatagati. Ke hugura mwena uri gakionga ri aukia ndira kanua. Kanua kekire iniri. Ero nyondo iniri. Getha mocindi. Nako muoko ri. Ko ukihambata muthuri githuri. Kagutha gio. Ari kindu kiega. Kiguzagia nderu niwe muthebe niwe wandaire itehariirie ndioretie njiaro family rino ungikoma we ndenda guciarwo kwa mutongoria nawe wi mundu wa nduthi nduri kendo akugia ugie mutwe ndeciragia ndirakora mundu wina kiene akagondi gati mugiaga ameno ni muiru ru akanyito ri gageciria ni utuko gagakoma kona nduma kigondo nia gwikirio mo Orirundo thiraga kuigua tene we Simon wanyandikira tumarua kinjira wajinga pagweterere ndio na wandehera magambo watangiri kwa nitha cia ciari hamwe na arata one ati icio nĩ thoni nyingĩ tũkĩte gũgũtũka nĩguo kũigĩrĩre thũmbĩ waimo nyite twaciande
kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira kuihuria. Get
Manyandi. Otikareti dakika. Wow, 23 minutes. Alafu ndio tu home. Alafu ndio tumalize chapter. Wosorori. We go home. Where we came from. Yeah. Where we came from. Yeah, you know today is Monday. So if you want to put a question tag there. From where? We want to go home. Finish with a question tag. Yeah? We want to go home. Make a question tag happen. We want to go home. Rekodi. Yeah, do you? We want to go home. Shall we? Oh, by the way. We want to go home, shall we? Another one? Yes, we are here at Inoro. Are we? Aren't we? Oh. Yes. Over there, that man there is called Nganga Wanjoroge. Is it? Yeah. Isn't it? Isn't it? No, you cannot say it. Yeah, isn't it? He's a human being. Isn't he? No, tuge Wakarede. Wakarede is a woman. Wakarede is a drunkard. Shan't she? No. Isn't she? Omasharia is a Christian. Don't it? Isn't she? Kana okay, tutigana nasio. Nesi isio. Benjamin is our boss. Isn't he? Wasn't he? Oh, really? Ikagereria Manyandi ekoma serare na ine twatire dekada 21 tukotkiinuka na nitwake na muno makire muthenya wa umuthi andu ari yothe makoro mari thini wa mutambo kana we biashara ine yaku kana wiko we are very happy kana kuinuka urainuka ati ithaa riri amwe na nikio turaguthakira riri nyimbo cia part 2 oneho ithetiguo twende nayo hatujaifanya hivi hatujawahi we've never baby we've never na nitukwamukira thimu kadhaa ndio tusikie kwamba kwa nyukuhana atia kakakana isibie biane cia mukara ucio niwe konaraga goka buga wendoe tiga kuigirira chomerea icidonyi cia makaihana iria cia katana tuatoitho na matumahana ta mamwai uria unanagio mwai wa mandera Usianje ng'oke kuhe uhoro ndatonjarie citihana ta ndeto iria ngire kaba twarie andũ tũraũburagira burithi auti ndeto ciĩ njĩra kaba twarie andũ tũraũburagira burithi auti ndeto ciĩ njĩra ririkana tũgĩkumagaria airport twarĩ andũ aingĩ athanyo mumaina na mukara na waingĩra ndege-inĩ mukara akĩhĩmbĩria akĩnjĩra nĩarona kahũa takerua na waingĩra ndege-inĩ mukara akĩhĩmbĩria akĩnjĩra nĩarona kahũa takerua gakakana icibie biane cia mukara ũcio nĩwe konaraga goka buga wendoe tiga kuigĩrĩra chomerea icidonyi cia makaihana iria cia katana tuatoitho na matumahana ta mamwai uria unanagio mwai wa mandera dura wito kana fane Karia kamakara twareki nikundehera mahiga ngarie wendoe mahiga nĩ marĩ potassium ĩyo nĩyo ĩtũmaga mwana menye ndadi wendoe mahiga
tigane mare potassium eoneo itumaga mwana menye ndathi muthenya uria wakite kuwete mathagiro wanjirire ikautia icio nĩ irio cia rũmeno tukocio papa kĩoindũ arekire ngome kuma hau kĩambĩrĩria gũkaria mahigano tukocio papa kĩoindũ arekire ngome kuma hau kĩambĩrĩria gũkaria mahiga gakakana ici behavior nĩ cia mũkara ũcio nĩwe bonaga gagoka mbuga mbuga wendowe tiga kũigĩrĩra chomerea ici ndonyi cia makaihana iria cia katana tuo tũitho na matũ mahana ta ma mwai mamwai ũrĩa ũnanagio mwai wa Mandera. Ng'ang'a Francis aya nĩa Adaitini ũrĩa watũnoragĩra tũhiũ tindo hau ũkiugaga no tũhianoraga kotonaga yokaga na CD cia macang'i wathiĩ wĩra tũtigĩrie njaũ icio kimikotonaga yokaga na CD cia macang'i wathiĩ wĩra tũtigĩrie njaũ icio kimi Amothoni ũcio inaga nyĩmbo cio mbĩmbĩ nĩ tũmũĩ tũkamwĩtĩkie nĩ kĩnua mbagĩ mũthenya ũcio ndateirwo gathubu nĩ kĩraka kĩrakorea wakinĩ wa Ng'ang'a bura njĩthi mũthenya ũcio ndateirwo gathubu nĩ kĩraka kĩrakorea wakinĩ wa Ng'ang'a bura njĩthi gakakana ici behavior nĩ cia mũkara ũcio nĩwe bonaga gagoka mbuga mbuga wendowe tiga kũigĩrĩra chomerea ici ndonyi cia makaihana iria cia katana tuo tũitho na matũ mahana ta ma mwai mamwai ũrĩa ũnanagio mwai wa Mandera. Mũkara aya nĩa gakakana makĩoyũrĩra tarĩ na njiko kĩmenyaga dadi wa mwana ũyũ no nyina ndianie ĩore iũria tũgathimwo icio mbeca ciragũtura he kũremithi ndianie ĩore iũria tũgathimwo icio mbeca ciragũtura he kũremithi gakakana makĩoyũrĩra tarĩ na njiko kĩmenyaga dadi wa mwana ũyũ no nyina ndianie ĩore iũria tũgathimwo icio mbeca ciragũtura he kũremithi ndianie ĩore iũria tũgathimwo icio mbeca ciragũtura he kũremithi gakakana ici behavior nĩ cia mũkara ũcio nĩwe bonaga gagoka mbuga mbuga wendowe tiga kũigĩrĩra chomerea ici ndonyi cia makaihana iria cia katana tuo tũitho na matũ mahana ta ma mwai mamwai ũrĩa ũnanagio mwai wa Mandera. Kanafane Dekiraka na Kenyare na Ng'ang'a Francis Tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira Inoro
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo tukoria atiriri tondu thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inooro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Andũ aingĩ nĩ mekwĩyumĩria kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Joy wa Macharia nĩwangenia onjerete atĩ nĩũmaririkanaga ciana ngwĩra tikĩronda kana cigo cia managu. Oigire atĩ ndũngĩkora we mũnini gwĩtonda ndiũkĩana nogo ya njamba ũthamanagie na mĩiri. Ndiarendwĩke karagita tĩhunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku angĩanga yakĩũgarũrania. Yakinyenda konyenda rora ciana no irakũra karoro rĩa itenderete nĩ kũigua wega nĩ nyina. Ndũkĩrĩ njamba gũkomanĩta kũrogota wĩthikĩrĩrie wega ũgĩtuo kamatangari. Atĩ ũgeithie ciana ciaku ũmenye kũrĩa ithomagĩra ũrĩa ũrĩa wagũtarĩte harĩa ũkũmĩa nĩguo ũthe. Ngĩrĩndwĩke karagita tĩhunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku angĩanga yakĩũgarũrania. Yakinyenda konyenda rora ciana no irakũra karoro rĩa itenderete nĩ kũigua wega nĩ nyina. Andrew Mũhĩa Mheshimiwa theka theka theka. Wandwĩkĩire mũrigo kĩndemania ta mũramba gĩterera ndĩkie kothi nĩguo ũthũkĩrie maica. Wakĩte wĩceketie wĩtuage ngamburi erinda ciĩranĩro cia ngoma ngũgwĩtayo tondũ ũrĩ ũyũ.
Ngerendweke karagita te unyokere ageshagi mushirerie waku angianga yake ugarurania komeno yakinyenda konyenda rorasiana no irakora tarore itenderete ni koigwo ega ni nyina Onia geithiria muthuri wa mutumia waku Were twasiena kenegio sinyage tieroru igietaro ne mogwanja mwana cia kone ikomi atwekire ifura emu wetagwo ithe warorere ikira kio wethe ongi aya igogo kwatha gerendweke karagita te unyokere geshagi mushirerie waku angianga yake ugarurania Yakinyenda konyenda rorasiana no irakora tarorore itenderete ni koigwo wega ni nyina Jobiso salimiana Siato sana salimiana Limbs Siato useme kwa heli ya kuonana Tago amasari umetajida tuni upcoming star Country studio. Nakitagwo Jomo wa Nyathina ni coming star. Coming star. Star. Wage. Wewe lakio upcoming and you already did. Oh ni why mimi star. Ndidi mukinyu. Wewe mukinyu ni urada iviriria. Hey. Tinuke. Aya basi muthikiria mbonya waro shu sema ni the same time same place goko ne kwa Inoro FM ni jitagwo Jomo wa Joy. See you tomorrow. Have a good afternoon. We're going to have the late John D. Kita go akaseri basi. Niki mwai wa Mandera utumaga mundu rari mogya kige ugatuma ona mwenzako kainaina utiragia kinya ndiro ya milioni umanekerera na mwambeiro hawai athakire muno takirimo umanekugwa wega gesanja mokai wena kimutia uimokiorea makeria magwitaga kirimo kiria tondu ngoro ciao itingĩhutia andũ na matingĩ mũiga harĩa we mũigĩte umanekerera na mwambeiro hawai athakire mũno ta kĩrimũ kumanekũgwa wega gecanjamũkai weno kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa maithori mangona tari gwitwa umenani nonga utio mukiosia umanekerera na mwambeiro hawai athakire muno ta kirimo
kumbe nĩngũigua wega gĩcanjamũka wendo kĩmũhutia ũimokia ũrĩa Simairo Tamurora kona tario mundorume Tasaria kirenge mwendera makaga Tidero ne wautirie mokiore Kumanekerere anda mwambeiro hawai Atakire muno muno takerimo Kumanekuwa wega gesanya mokai Wendo kemutia ui mokiore Mwai wa Mandera Inge gweta ringi no urege guka No ngiurirwo thimu ni switi waku Na nonaga marima methika rundi Kumanekerere anda mwambeirwo hawai Athekire muno muno ta kirimo Kumanekuigua wega gĩcanjamũkai Wendo kĩmũhutia ũimokia ũrĩa Mũhutagio rũme ũgathira Mũngĩkorwo methemwe mũkĩaria nake Ũcio kinya tiga guoyo kĩarĩria Kumanekerere anda mwambeirwo hawai Athekire muno muno ta kĩrimũ Kumanekuigua wega gĩcanjamũkai Wendo kĩmũhutia ũimokia ũrĩa Minister wa tene Raphael Tuju gũikio ngono nĩ maobithaa ũtuĩria DCI ndagĩka nini thutha wa kwĩyumĩria DPP gũthengia cira ũrĩa ũragũmĩire arũgamĩrĩri atatũ a thibitarĩ wa The Nairobi Hospital na kamĩtĩ ya EACC kuga nĩ kũmũrĩka ateti arĩa mena macira megiĩ ungumania. I was being followed. I'd already reported to the police. I abandoned the vehicle there. I want to thank Kenyans, but I also especially want to thank a family in Kiambu, the boundary between here and Kiambu, that were able to give me shelter. We thank God that our brother is alive and well. And we know Raphael Tuju, and we know what he has gone through. Several studies have concluded that corruption poses
very serious challenges to our country. Hii commission ya NCIC watoke kwa boardroom. Mikutano za boardroom hazitasaidia tena sana, kwa sababu mahali imefika ni watu watoke nje wafanye kazi. You've been told land is emotive, land is everything, and land is silent. Therefore you sit on that important place. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra itiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Minister wa tene Raphael Tuju ni ayumĩrĩtie ndukũ ĩmwe thutha wa kwaga na njĩra ĩna kĩriga. Tuju ayumĩrĩirie mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen gũkũ Nairobi akiuga arahetwo mwĩgitio nĩ bamĩrĩ ĩmwe thutha wa gũkorwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ matoĩkaine. Oigĩte mũthĩ wa Jumamothi hwaĩ-inĩ andũ acio mamumĩte thutha na ngari ĩtarĩ na namba, na hau nĩho atiganĩirie ngari yake barabara-inĩ ĩmwe mbere ya acokete kũheo mwĩgitio nĩ bamĩrĩ ĩyo. Tuju ongereire kuga ni akoretwo andĩkithia ndũmĩrĩri na maobitha borithi mwena wa Karen ĩndĩ ararĩ na guoya wa gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩrwo nĩ andũ acio. Nĩ gĩcanjama kĩhanĩkĩte rĩrĩa minista ũcio wa tene akoretwo na cira wa indo ciake iria cierekeire kũhũrĩrwo ngengere nĩ ũndũ wa thirĩ wa makĩria ma ciringi bilioni 2. I happen to have my aide next to me, but I was the one driving. I tend to drive myself very often, and by the time I reached Karen roundabout, they really closed in, and now they're definitely making sure that back to back with me. So fortunately, I know Karen well. I branched into Nandi Road. They were not able to branch into Nandi Road. If you go, you can see how that road is structured there. So it meant that they either had to turn and face the oncoming traffic to follow me, or they had to go round. But I lost them. Of course, I went into some roads within Karen, and I realized that since I was being followed, I'd already reported to the police. I abandoned the vehicle there. I want to thank Kenyans, but I also especially want to thank a family in Kiambu, the boundary between here and Kiambu, that were able to give me shelter. Tuju moima hamwe kana moime kumite kumanite thutha na okiri wake PLO Lumumba na mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka gatagati-inĩ ka atongoria angĩ. It is good to see you alive and well, and our hope and prayer is that all matters that may have given birth to this will be litigated in court and dealt with in accordance with the law. Thank you very much. We thank God that our brother is alive and well, and we know Raphael Tuju, and we know what he has gone through. I have absolutely no reason not to believe what he has just said. Na ndagĩka nini hĩtũku tũramenyithia atĩ Tuju nĩ akorwo erekerio kũrĩa ceceni-inĩ ya borithi ya Karen nĩ maobitha gũtuĩria DCI, ona gũtuĩka kũratuĩka atĩ ahingĩrĩtwo ngari-inĩ ya kana ngari-inĩ mũhĩrĩga wa Subaru hau ceceni-inĩ ya borithi ya Karen atekwandĩkithia ndũmĩrĩri. Mawakiri ake arĩa nĩ hamwe na PLO Lumumba akĩenda gũtarĩrio nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na nĩ ũhoro ũragĩthiĩ na mbere harĩa nja wa ceceni ya borithi ya Karen kũrĩa minista ũcio wa tene Raphael Tuju kũrerĩkana ahingĩrĩtwo ngari-inĩ ĩmwe mũhĩrĩga wa Subaru nĩ maabitha ũtuĩria DCI arĩa mamũgerire gwake mũciĩ oroku mwena wa Karen, ĩndĩ macoka kũmũhingĩrĩria ngari-inĩ ĩyo hatarĩ kwandĩkithia ndũmĩrĩri ta ũrĩa ekũmenyithĩtio hau kabere. Nĩ ũhoro tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra naguo. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP nĩandĩkĩte marũa kũrĩ igoti akĩenda gũthengia cira kũrĩ arũgamĩrĩri atatũ a thibitarĩ wa The Nairobi Hospital. Marũa-inĩ make kũrĩ igoti, DPP oigĩte ndarĩ na wĩra wa gũthiĩ na mbere na cira ũcio, akiuga arenda fairo ĩyo ĩhingwo. Arũgamĩrĩri acio atatũ mathitangirwo kiumia gĩthiru thutha wa kũnyitwo magĩcũkĩrwo mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa mbeca cia thibitarĩ ũcio. Atatũ acio nĩ ndagĩtarĩ Samson Buthia Kinyanjui, ndagĩtarĩ Vari Akinyi na ndagĩtarĩ John Lukuru Obwaka.
ungumania ni umwe wa maundu maria mahatikite bururi na gucokereria mbeu njithi aingi kwaga mieke ya mawira ni mugambo ikitio ni maabitha nene kamiti-ini ya kuhurana ndamathi ya ungumania bururi-ini EACC mari kuria mucii-ini wa Naikuru na riri twerekeire ithurano cia mwaka ukite muikariri gito wa kamiti ya Muthikabu David Oginde oigite matikahitukia ateti aria mena maroro ma ungumania kumatha iturwa cia kiuteti. Robert Wamaina niwe mwandiki witu kuria mucii-ini wa Naikuru. Mukana muhio rutetwo kuri ateti riri marikeire uteti wa kumatha iturwa cia tongoria mwaka ukite. Kamiti ya kurungiriria mitugo na kuhurana na ungumania bururi-ini EACC ikiorota aria mari wabici-ini cia muingi gwithema kuhuthira kigina kia muingi gwiga kambeni kuona ucio ni uteti uri na maroro ma ungumania. Ritana riri riikitio ni Dagitari David Oginde uria niwe muikariri giti wa kamiti ya EACC bururi-ini. There is nobody who can now take public resources and say this is campaign period and they need that money. So we would like to warn, as it were, all those who are political aspirants, whether those who are sitting or those who want to come in, that they do not use public resources or public offices for their campaigns. Kuringana na afitha murugamiriri munene wa kamiti ino ya EACC niwe Abdi Ahmed Mohamud augite ndamathia ya ungumania ni umwe wa mathina maria mejeire bururi-ini na njira nene na thengia na witangi wa mbeca cia muingi. Oho ndamathia ino ni tunyukithitie mbeu njithi mieke ya mawira. Corruption is a major problem in our country. Several studies have concluded that corruption poses very serious challenges to our country, and it is actually ranked as number 2 after the unemployment of the youth. So for that reason, and for the fact that no one institution can deal with corruption as much as it is independent in its own field, we need to put our heads together, discuss, come up with practical solutions to deal with corruption. George Murugara ni mubunge wa gicigo gia Tharaka kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Campaigns are not yet in and they should not actually be there. It's time to work, but politics is politics, politicians are politicians. Mine would be to tell them we avoid hate speech. It is not allowed in the country. We have a very good law that bars hate speech. Incitement, absolutely, it's a criminal offense. I would urge all the law enforcement agencies to be on the lookout so that whoever breaches the law is actually brought to book. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Tugitigana na icio ni ati mucirithania munene Martha Karambuko niahitithirie makamishina mugwanja aria megutungata kamiti-ini ya migunda bururi-ini NLC. Makamishina acio megwiturania na makamishina Esther Mathenge Murugi na Tia Galgalo aria makoretwo magitungata kamiti-ini iyo. Mugwanja acio mamurirwo ni President William Ruto na thutha ucio wamurani wao ugikirirwo ni bunge ya bururi na kwamenya thingatite makamishina acio gutogeria kihotano waragania utungata-ini wao niguo gucokia mwihoko wa Kenya na kamiti iyo. So as you assume this venerable office, you do so within an institution that occupies a central place in Kenya's constitutional architecture as a key steward of land governance. You've been told land is emotive, land is heritage, and land is identity. Therefore, you sit on that important place to govern and determine the land rights in Kenya. Mushie watu ginotana. Ateteri aihoto cia muingi kuria muhuro wa Dagureti kana rugongo rwa Dagureti ni makomithitie miario ya irumi iria ikoretwo igitheremio ni atongoria kiuteti bururi-ini makiria hindi ya tabarira cia kuhunjia thayu mwena wa Kawangware na Kibira. Ikundi icio ciuritie ateti maigiririke na guthengia irumi maitho-ini ma muingi. Amwe na uguo ni moritie mbeu njithi metheme kuhuthirwo uru ni ateti ende mekirire kuhunjia urumwe na thayu ta uria Wainaina wa Kamukwara tumenyithia. Turi andu tumenyanite muno na tukaraga hamwe na turi andu tuikarite tukimenya turi arata, turi brothers and sisters, tutingihota kurwa nyundu wa politics na nikio turauga umuthi tuka haha kwaria maundu ma peace na maundu ma thayo na nie njugaga Kavathayo ona mwarumana ni mundu Kavathayo. Magitongoria ni murugamiriri wao Moses Kavala. Ikundi cirungu rwa Community Relation Foundation ithingatite bata wa kuiga thayo gatagati-ini ka muingi matura-ini magithie na mbere na gukumithia atongoria aria marahakana ndoro na irumi na njino king'ang'a-ini. Hii commission ya NCIC watoke kwa boardroom. Mikutano za boardroom hazitasaidia tena sana kwa sababu mahali imefika ni watu watoke nje wafanye kazi. We have seen and experienced
as victims of what happens before, during and after general elections. These periods have often had a negative impact on our psychological, economical, social and political well-being as a community. Na rĩrĩ mbeũ njĩthĩ maratwarithia na mbere kampeni cia kwĩyandĩkithia ta ikia kura no morotetwo nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩka ũru nĩ atongoria magĩthingatwo gwĩthema na ũteti ũngĩcũngĩrĩra ngũĩ. Tunahimiza majenzi wetu, tafadhalini tuimarishe amani. Hata ukinunuliwa uende upige mtu mawe, usikubali. Chukua hiyo mawe ikusaidie kujenga amani mahali pale, kwa maana nyinyi ndio mara mingi jenzi ndio hutumika. Amani daima. Amani daima. Alina hamushi wotu ginotana Inoro FM kumadaguretia Rugongo County ya Nairobi ni Jitagwo Wainaina wa Kamukwa. Atongoria ngũrani gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩ morotete mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wa irumi iria akoretwo akĩerekeria mũtongoria wa bũrũri William Ruto matongoretio nĩ gavana wa Uasin Gishu Jonathan B kana koti moja morĩtie Gachagua na batoni yake kũhe president gĩtĩo na kũmũruta mahĩtia hatarĩ kũmũtongia irumi. Gavana ũcio arĩtie rĩrĩ naguo mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo ũrĩtie atongoria matigane na ũteti wa irumi na njino mekirire kuhujia urumwe na thayo toria Sarume Murugi aratumenyithia. B augite ati President William Ruto ni mutongoria wa ngathĩ ya kĩbũrũri uria arauga ni agĩrĩirwo kũheo gĩtĩo na ati marisa atongoria kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ matirakenio ni mĩario ĩrĩa ĩrario ni atongoria amwe a mũng'ethanĩro ĩrĩa marauga ni ya kunyarara President Ruto. Na wale majamaa ambao wanaongozwa na Rigathi awache matamushi yenye haina maana kwa kulenga rais wetu William Samoei Ruto. Tumekataa kama watu wa Uasin Gishu mahali Ruto amezaliwa na hapa ni kwao. Na nikiwa kiongozi wa Uasin Gishu hii hatutakubali hizo kejeli ambaye mheshimiwa Gachagua anatupia rais wetu ni kama anaongea na mtoto mdogo. Huyu ni rais wa nchi. Huyu ni rais wa Kenya. Huyu ni kiongozi ya taifa. Ona kuhana oroguo na mathiete na mbere kuhinyiriria ateti gukorwo muhari-ini wa mbere kuhujia thayo na magathie na mbere kuria muingi ndugetikire kugayukana ni undu wa itumi cia kiuteti. Ni wega atongoria mamenya atiriri twatigia kahinda kanini muno tugituthi gicagurano uguo ni wega maunire tunua twa waithigi and especially the president ndafati gucokaniria na andu aya marauga ni maretha giti tondu we ni symbol ya bururi. Magirire mamenya ati bururi uti wao wena andu aingi muno na mabiashara ma andu aingi muno marathie na mbere na guthingithia thayo wa mwingi ni hatia menyerere muno horo ucio wa gutongorakio ni hasira ona korwo no itecio marakenda ni ciethwo na njira ya thayo nigetha na bururi ugitige guikara ta wena ciagago. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu Jitagwo Salome Murugi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge muciĩ watu ginotana tutirihire kuria Kirinyaga kuria uria wari senator wa mbere wa kaunti ya Kirinyaga mwarimu Danieli Karafa ni akuite kuringana na andu a family ya mutongoria ucio maraiga akuire akiamukira urigiti thibitari-ini umwe kuria kaunti ya Kirinyaga. Karafa arikire uteti-ini mwaka-ini wa 2002 kuria athurirwo gutungata ta mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati. Thutha ucio ni acokire kurwo ni giturwa kiu mwaka-ini wa 2007 mbere ya acokete guthurwo ta senator wa mbere wa kaunti ya mwaka-ini wa 2013 na mbere ya kurika uteti-ini. Karafa ari murutani wa secondary kuria atungatire mathukuru-ini ari ni hamwe na kuria Kianyaga Boys, Kagumo High School kuria Nyeri gatagati-ini ka mathukuru mangi. Mutongoria ucio ahurukite ari na ukuru wa miaka 77. Riboti yo kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ni yatuhingira mohoro maitu ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite ni kwamukira matemo wona ciahanda thaa 11 ukinyitanira na Jeff Amoga wa Waithira gia na hwaini mwega. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Hello Monday. Tukishua. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro. Hello Monday. Tukishua. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Tokareke imonezia ku, chana toro kanosoke, ikereria gotare, okerere keviruti. Ende mage waganinde, nathikatane nathayo, itaithore tathia, mokoine mamu mibimi. Tigakone ana miaka, ekuhare uria tarina, utugati waku othe, niguo ndukandorire thi, utugati waku othe.